in any way. Gukiri uguo kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni moritio guthathaura wega mubango wao na riendekithia riria marenda Kenya othe aria meyandikithitie hau kabere kuma mwaka wa 2012 kwiyandikithia weru niguo kuingirio ndari-ini ya wiyandikithia wa kiriu. Ikundi itiganite ikiuga itire irataukirwo wega itumi wa mbere na macitangathe na make sure ni meta andu forums especially in the polling station to the polling station egithia ginya gicagi-ini na nikuo andu mathia guikiria kura. How comes now andu mathina biomet ana maikirie kura 2017 na 2022 how comes you mothe toro watiriri matire register-ini tukwa no wahara wa thirikari atunaguya muno kwa tukaiywo kura niko tora mbeu njithi tuwe kura kwa wi wiyandikithia uyu no urathie na mbere. Arugamiriri a kamiti ya ithurano magitangatha na gwikira imenyithia cia kuria turani twa kwandikithania turara metha ciao matura-ini. At least again na gane wari irehe andu IEBC matura-ini o itura ina mwandiki wa IEBC niguo mundu ucio mukotie guthikwa kihuthira fair kana thabari nene guthikwa kana rimukia wa kura kana kirio register-ini wa register handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thaa mugwanja iraitukia ndagika 16 riboti kuma kuria Kiambu ni yatuhingira mohoro maitu ma ithaa riri ni ukwamukira matemo wona ciahanda thaa 8 ukinyitanira na Jeff Muga wa Waithira gia na miaraho miega. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nidhari ya kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Gutiri kindu kingihananio na wendo wa muciari ni wendo mubashirire na koragwo ho hindi ciothe. Na riu wina Starsoft Water Lily Sensations njeru mutarariko nduthiraga na ihenya. Ikiritwo mutarariko mwega nguo ciaku igaikara cie fresh na cie njororo ugaikara wiganire wega muthenya mugima. Na riu tugwikirire hari gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations umuthi tondu gutiri kindu gituraga ta wendo wa muciari. Starsoft. Riu ihinda ria Easter ni kinyu ni ihinda ria gwicurania ona gukenanira twi hamwe ithuothe. Maya ni mahinda ma gucokanirira hamwe ta family arata ona gutua mahinda maya me makiririkano. Na Easter no Bengi ya Equity niraguteithiriria gutambia gikeno kuri aria wendete. Wathie thoko, duka, supermarket, petrol station, kuri nyama choma, hari oguraga kinyuo, hari oguraga irio, thibitari ona kana ririo uragura indo online ukirihira na kadi ya Equity kugerera Equity Till ukihuthira Equity mobile app, line ya Equitel ona kana *247# riu ndurarihio ona ki. Tambia gikeno Easter no na Equity. Rihotari na pressure na kuriha ni free wina Equity. Bengi ya Equity nirakodithĩria we hamwe na andũ a nyũmba yaku a happy Easter. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithu tugutura tutongoretio ni Mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo.
kubarikiwa nayo. Mundu muradhime na girumeka. Nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Nyehiares na irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrirĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra happy Easter Monday harĩa hothe ũrĩ ngũnyite ũgeni, karibu sana, na nĩgetha tũigue igũrũ rĩa rĩroiga tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na mahinda maya ma kũririkana ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na no ndĩrathiĩ na mbere kũhoera Ngai akũriũkĩrie maũndũ maku marĩa marorete gũthira, marĩa makuĩte, marĩa mahukĩte, marĩa makinyĩte mũico, ona ningĩ oke na gũcenjerie mũtũrĩre. Ũmũthĩ arĩ Easter Monday na arĩ Jumatatũ ya mbere ya mweri wena mwaka wa 2026. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, ona arutwo arĩa mahingĩte thukuru karibuni, na nĩgetha tũmanĩrie na tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, na nĩgetha nĩma na ti-itherũ Ngai agocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe, ona ikĩro-inĩ ciothe, tene ona tene. Amen and amen and amen. Na tũtwaranĩte wega na tũgathiĩ na mbere na kũrikĩria. Na rĩu harĩa hothe ũrĩ, nĩnjũĩ rĩu andũ me mũciĩ marelaxĩte, amwe me ng'endo-inĩ magĩcokereria, nĩ tondũ nĩ maroimagarĩte. Ngai amũmenyerere na amũkinyie wega na amũtware wega, na akorwo hamwe na inyuĩ na amwĩke maũndũ mega na motugi na mamagegania, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi, na nĩ mũigua tha na nĩ mwĩhokeku. Karibu sana, na Ngai witũ arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe, ona ningĩ ikĩro-inĩ ciothe. Na tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ kũrĩ atumia marokire rũcinĩ mbĩrĩra-inĩ tene mathiĩ makahake mwĩrĩ wa Jesũ, na nĩgetha makaũthondeke makahake mĩtĩ mĩnungi, maguta manungi, na nĩgetha nĩ ũndũ wa kũiguo wega na nĩ ũndũ wa gũikara wega. Na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio magĩthiĩ magĩkora kumbe Jesũ nĩ ariũkĩte. Na nĩ ũkũririkana nginya maũndũ ma mathĩnagia ũhoro wa kũgaragaria ihiga makĩũranagia nũ kũrĩgaragaria, na magĩkora nĩ igaragarie. Na nĩ atĩ maandĩko thĩinĩ wa mabuku mothe mana ma Injili nĩ marĩtie ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio rĩ, tũgĩthoma rĩ, handũ harĩa hakoragwo na ũhoro wa ma mũno na gwĩkĩra hinya ona mũtũrĩre witũ rĩ, nĩ harĩa herĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ magĩthiĩ makĩmũrora harĩa mamũigĩte, harĩa maramũtigĩte, na matiakorire Mwathani Jesũ. Ngĩthoma thĩinĩ wa Injili ya Mariko 16, ũthome mũhari wa kuma 5, na matonya mbĩrĩra thĩinĩ makĩona mũndũ mwanake aikaire thĩ mwena wa ũrĩa humbĩte nguo njerũ magĩkĩgega, nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũgega, ti Jesũ mũracaria ũrĩa wa Nazarethi ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ, nĩ ariũkĩte, ndarĩ haha, onei handũ harĩa maramũigĩte. Imagine, ndarĩ haha, nĩ ariũkĩte. Ndoka gũkwĩra ciugo ici nĩ iranjĩkĩra hinya mũno na ikanyũmĩrĩra, nĩguo ndonawe ikũmĩrĩrie ũhoro wa atĩ andũ matigũkora harĩa maragũtigĩte kĩmera-inĩ gĩkĩ, andũ mweri-inĩ ũyũ wena matigũkora harĩa ũrarĩ thĩna-inĩ mweri-inĩ ũyũ, andũ kumana na kuona kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũrimũ ũrĩa ũrarwarĩte matigũkorwo hau, matigũka kuona mũrwaru, megũka kuona mũndũ ũhonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, matigũka gũkora mũndũ ũtahĩtwo,
megukora mundu mucokerie na akarihwo kindu kingi na kingi matigukora mundu haria maramutigite utari kanyamu no tari wira uhoro wa kurathimwo na kureherwo na gutanahirwo ni mwathani ni gugukorwo hamwe nawe matigukora mundu utari na mwihoko na kirigiriro ni tondu Ngai ni eguguthamia akuruta riri-ini umwe gutware uri ungi otori ariukirie mwathani witu Jesu Kristo na maroka atumia kumurora haria ayitwo magikora ndariho onawe andu aria maroka guhwetha haria maragutigite thina-ini uria maragutigite ruo-ini ruria maragutigite kiha-ini kiria maragutigite kuhategwo kuria maragutigite kurwo ni hinya kuria maragutigite na maundu maria mangi maragutigite hatiri undu ungi muru na mwari wa ithe witu mwathani arokuruta hau no mere matigagwethe haria maragutigite nawe toria mwathani Jesu ariukirio akiarahuka akiuma kuria kuona akiuma mbirira ona veriu arahuka thoka songa ukisoganga arahuka na umagare uthie na uira mweru ne mwana tithero na ndakuhoera Ngai utoria aturaga muoyo haria maragutigite andu haria urari kuma riu guthie na mbere mwathani arokuruta ho agutware riri-ini ungi agwambaterie ikiro akurathime na akwambararie thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ria Roho Mutheru emeni uhoro wa kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo uruta wira muturire-ini waku na samiro gudakiinaga ndukanjethe haria urandigite oh yes mwathani nyarateririe arandwara thabari ya irathimo o muthenya kirathimo kieru o muthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu hamwe na maundu meru o muthenya na maundu meru thina waira niguo wira wa umuthi naguo wa muthi niguo ngaganaga rucio igeraga njira ya muthiururuko umuthi niu na rucio gugakionge no ikinya na maundu meru kirathimo kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu hamwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muoyo aria ndumutheti aria ndaturaga ndi thabarĩ-inĩ nginyĩre aria marĩ mbere aria ndatigire marĩ thutha mokete tondu nĩ thabarĩ mwathani atũtwaraga o muthenya ikinyũkia rĩeru kĩrathimo kĩratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu hamwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru iwe wonaga aria marĩ mbere yaku ukaga kuona aria marĩ thutha waku Ngai ucio wakũrutire kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandoragia andũ hamwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru
ceceni hakuhĩ nawe. Kũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩngĩ tũrĩ ahoi a rwega na no ithwaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthima tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Kĩrathimo kĩa ira tikio kĩa ũmũthĩ akũhoeraga andũ matikana gũkore harĩa ũratigĩtwo hakũhinyĩrĩrĩka hakũrwo nĩ hinya hagũthira o ta ũrĩa kwarokirwo tene mbĩrĩra-inĩ magĩthiĩ gwetha mwathani Jesũ na magĩkora nĩ ariũkĩte o nawe ndũgakorwo harĩa ũratigĩtwo ira. Kwĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, kwĩ Ngai ũgarũragĩra andũ maũndũ, kwĩ Ngai wĩkagĩra andũ maũndũ manene. Easter Monday njega mũno ũrĩ harĩa hothe ũrĩ no rathimwo nĩ mwathani na maiko ndegwa aka waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ wa kũrĩa Nyamashaki primary kĩori wa Rubeni. Asante sana mũndũ ũrĩa kũhoerwo Ngai arokũririkana na kuonekanĩre na agomane na mabatano maku in Jesus name. Rĩcho Njenga Mĩrĩthu ona Mustafa Ngarari ganduka-inĩ Roja wa Nyama wa Marĩ wa iria-inĩ kũrĩa Kagarari. Thank you so much and God bless you and do you good. Ona Admiro Kĩng'ori wa Magumu thekio mũno ũrathimwo nĩ mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria ona othe kinya wa ndũrandĩra muona mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu Father Nicholas wa Rironi Orthodox Church. Asante sana tũgĩgĩthiĩ na mbere na kanitha Orthodox gwĩciria ũmũthĩ tigwĩciria ũmũthĩ nĩguo makĩrĩ na Jumatatũ theru. Asante sana nĩ arĩa mahũthagĩra Gregorian calendar yani Easter Monday na Orthodox Christian worldwide yani kũringana Julian calendar ũmũthĩ nĩyo wiki kana nĩkĩo kiumia kĩao kĩrĩa gĩtagwo kiumia gĩtheru. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai aririkane andũ ake na monekanĩre na marũmbũiye na makinyĩrie wega wake na okegocithie nayo. Na hena mũrwaru aretwo Elvis akomete KU Referral Hospital na nĩ arabatara platelets na nĩ atĩ tafadhali no mũteithĩrĩrie na nĩ mũndũ wĩna thakame mũthemba wothe tũteithĩrĩrie kũhonokia muoyo wa Elvis ũrĩa wĩ kũrĩa KU Referral Hospital na Ngai amũhonie na amũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wathi kũrĩa KU Referral wakĩũria woka kũheana thakame tondũ kwĩna platelets ĩrabatarania Elvis nĩ egũteithĩka. Arubati Mbũrũ Kĩritũ thekio mũno. Dani wa Watu thekio nĩ ndakuona. Ona Tichari Njoroge thekio mũno na bamĩrĩ ya Gĩcango Gacũca me Karĩma Kogi kũrĩa Makũyũ na wa Mbari me kũrĩa Kanyanjara. Na thekio mũno mũrathimwo nĩ mwathani na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ona ningĩ hena bamĩrĩ ya mũtigaire Elizabeth wa Gaki Kariũki. Pore sana kũrĩ ciana ciake matongoretio nĩ Rose wa Njirũ wa Ngume wa Double White Line. Pore sana Rose Ngume na bamĩrĩ yanyu na your brothers Charles Gitonga Kariũki na Ruthu na nginya arĩa marakĩmwĩtaga Cũcũ Damaris wa Njikũ na Maina Fiona wa Mbũi Ngume na angĩ na mũtigaire Elizabeth wa Gaki wa Kariũki agathikwo mũthenya wa gatatũ kũrĩa wa gatatũ mweri 8 ũyũ wena kũrĩa gwake mũciĩ Ntarara Oreporos. Poreni sana na ragĩothe mũragera moritũ matiganĩte Ngai amũririkane na mwĩke maũndũ mega. Elder Duncan Karoki ona vyo na Easter njega mũno ngeithanĩrie kũrĩa Macedonia ira ndĩrarĩ kũrĩa PCA Shalom ona wana Shalom mothe marathimwo na Ngai ameke maũndũ mega. Tũgĩthiĩ na mbere na Easter Monday na kwambararia mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe. Eta imagine
nĩ tondũ ũhotani witũ mũnene no tiganu witũ na ndini iria ingĩ nĩ atĩ Jesu Kristo agĩkua na akĩriũka na rĩu e muoyo. Rĩu ta imagine ikorwo nĩ gwathire ũndũ ndĩrenda ona Paulo nĩ akinyire handũ akĩandĩkĩra Korintho akĩmatarĩria ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na hinya ũrĩa umanaga na ũhoro ũcio, na akĩgĩa na ũhoro wa kũũria ciũria akĩandĩka marũa thĩinĩ wa marũa make ma mbere mũrango wa 15 marũa ma mbere kũrĩ Korintho mũrango wa 15 ũkĩambia mũhari wa 12 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ũhoro wa Kristo ũngĩkorwo ũhunjagio atĩ nĩ kũriũkia ariũkirio rĩ, kaĩ andũ anyu amwe magĩcokaga kuuga atĩ gũtirĩ kũriũka kwa arĩa akuũ nĩ atĩa? Atĩ korwo Jesu ndariũkire ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ gũtingĩrĩ. Ũndũ wa kerĩ, kũngĩkorwo kũriũkio kwa arĩa akuũ gũtirĩ rĩ, onake Kristo ndaigana kũriũka, koguo ndariũkire. Korwo ndariũkire nake Kristo ĩkorwo ndaigana kũriũkio rĩ, hĩndĩ ĩyo no tũgĩtuĩke ũhoro ũyũ tũhunjagia no watũ ona gwĩtĩkia kwanyu na kuona gwatũ atĩ wĩtĩkio witũ ũkristiano witũ ngĩrĩ watũ korwo Kristo ndariũkire. Ũndũ wa gatatũ, atĩ na manatitherũ angĩkorwo Kristo ndariũkirio rĩ, tũgagĩkorwo tũrĩ irangai kana tũgagĩkorwo tũrĩ irangai ya mathara tũngĩaragia ũhoro wa tũhũ mũtheri, tũhũ wa tũhũ atĩ twakinya harĩa Mwathani aũragĩrwo makĩruta ũira o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie hamwe mangaragia ndeto cia tũhũ matũngĩrĩa mathara. Na nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ atĩ ningĩ amũkorwo andũ arĩa akuũ matiriũkagio rĩ, Kristo nake ndakĩigana kũriũkio, na korwo Kristo ndaigana kũriũkio gwĩtĩkia kwanyu gũtikĩrĩ kĩene, mehia tũngĩrĩo namo ona ningĩ andũ arĩa marĩkirie ũkoma me thĩinĩ wa Kristo nĩ kũra mangĩorire. Kũngĩgakorwo kwĩrĩgĩrĩra kũrĩa twĩrĩgĩire Kristo ũkonio muoyo ũyũ tũtũire rĩ, ithuĩ tũrĩ akũũmĩrwo tha gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Korwo Kristo ndakuire na akĩriũka tũngĩiguagĩrwo tha, tũngĩrĩ andũ akũiguĩrwo tha, tũngĩrĩ andũ ũguo tũkeroragĩrwo, tũngĩrĩ andũ akwĩrwo inyuĩ mũrĩ atũhũ ona wĩtĩkio ũcio wanyu gũtirĩ wĩra, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu nĩ ũhoro wa kũiguĩrwo tha, nĩ ũhoro wa kwĩrorerwo, nĩ ũhoro ona wa kũrigithia nĩ atĩa. No nĩ atĩ nĩ tondũ Kristo nĩ ariũkĩtie koima kũrĩ akuũ, mũhari wa 20 verse Corinthians, agĩtuĩka mũtũrio wa andũ arĩa akomete, nĩ atĩ ona arĩa mariũkire makuire no makariũka. Ona ingĩgakua nĩ ngathamaka rĩngĩ. Haleluya Jesu, haleluya, haleluya Jesu, haleluya, haleluya Jesu, haleluya. Ona ingĩgakua nĩ ngathamaka rĩngĩ. Nĩma tũkĩine muoyo ũyũ nĩ Mary Wambui muoyo. Cia Jesu makora ndarĩ kaburi-inĩ matiamenyire atĩ muoyo Jesu oh hallelujah Jesu
Agia Jesu ni murioku Onaerwo ni aria ndagetekirie Kinya riria Jesu akire akimoimerera Toma agwire thi kumuthathaya Muruthi wa Juda Jesu Jesu Mushi watu binotana Nomothe ni kuri andu aige matetekagia Ate Jesu ni akuire mehia mao Maturaga makuithagio ni mushukani Na Jesu akuire na kerioka La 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 Emoya Jesu Emoya Jesu Emoya Oh Emoya Jesu Emoya Kristo Emoya Muruthi wa Juda Emoya Emoya Jesu Emoya Dale kaburine Emoyo Jesu emoyo Dari kavurine emoyo Na manatithero Jesu ni murioku emoyo Wetekio witu gakiruma na maundu makagira kwagira muno makiria gathi no aune ndakuona na Njoki wa Karish na Arisi Muthoni na Jeni Kamau Dominic Ng'ang'a wa Igikiro asante sana na Joseph Dego all the way from Seattle United States of America Nkomoria ona Gilbez asante sana ona Togo Niki ni ati na domereri ya tumoy ate rĩthiĩ kwaragio nĩ karwĩmbo na mũndũ gwĩtwo Kamonde na Wakarĩndĩ haithuru ayayaya nĩ content nĩ content eni ya ũkagĩra kwagĩra mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩra mũno tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na kũmweterera nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ mwega nĩ mũtugi nĩ mwĩhokeku nĩ arĩ tha na nĩ aririkanaga andũ ake na akamokĩra na akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Ngaithanĩrio kũrĩa PCA Ibabu thenya wa Sunday nĩmakũngũĩra mĩaka 50 kuma kanitha ũcio wambĩrĩria twĩ hamwe mũno Sunday no ya mweri 12 na ngaithanĩrio kũrĩa PCA Ibabu mũtungatĩri wa parish ona parish yothe na marathimwo mũno mũno nĩ Mwathani rĩu nĩ atĩ ningĩ mahinda maya tũratũra he maũndũ maingĩ mũno tũrerutirwo na tũraririkanaga rũgendo rwa Jesu agĩthiĩ kwambwo mũthanabai-inĩ na gũtũkuĩra na kũriũka tũkĩririkana maũndũ macio he na ũhoro wa mahoya harĩ na ithe witũ mahoya nĩ tũramabatara mũno matukũ tũrĩ
nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marathi na mbere mũtũrĩre-inĩ, kwĩna maũndũ maratindĩkĩrĩria andũ, kwĩna maũndũ marigithĩtie nĩ atĩa no Ngai ũngĩhota, kwĩ maũndũ niĩ nawe tũtitikĩte na maritũ na megũtũrigithia, na nĩ atĩ kwaritũha na kwarũra no Mwathani. No tũhoire, ririkana Mwathani Jesu marĩkia kũrĩanĩra na arutwo na athiĩ mũgũnda-inĩ wa Gethisemane kũhoya, akuĩte arutwo ake atatũ, mũndũ gwĩtwo Petero, Jakubu na Johana. Ohathi agakora makomete, akamera marahũke, akamera ikarai haha na mwĩhũge. Athia na agĩthaitha Mwathani, na akĩmwĩra akorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ ũthengerie. Ningĩ acoka agakora makomete, rĩngĩ na rĩngĩ agĩkora makomete, gatatũ na gatatũ. Rita rĩa gatatũ Jesu acoka akora makomete, amerire rĩu gĩkomei, hatirĩ ũndũ ũngĩ, komai rĩu mũhurũke na ikinye hau. Kĩmera ũhoro kinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maya nĩ mahinda makwa, warora bũrũri, warora maũndũ marathi na mbere, warora maũndũ marekwo, warora maũndũ andũ maragererio, warora nawe wethukia, werora we mwene na maũndũ maku na andũ anyu na mũtũrĩre waku. Nĩ tũrabatara kũhoya, gũthaithanĩra bũrũri, na mĩtino ĩrĩa ingĩhire, ona gũthaithanĩra arutwo rĩu mahingĩte thukuru, ona gũthaitha Ngai atũririkane o mũndũ rita rĩake na mawĩra maitũ na biacara. Tũhoe mũno makĩria, na twĩre Mwathani o ta ũrĩa Jesu amwĩrire, tũmwĩre Mwathani Ngai wendi waku hinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na twĩre Mwathani rĩrĩa tũgakinya mũtũrĩre-inĩ na tũgĩe thĩna na tuone ruho-rĩ, ndakana tũtige. Kana tiguo Bishop Paul Ngure, ndũkanandige Mwathani, ndũkanandige kamũgũnda-inĩ ka maithori, na Mwathani ndatigaga andũ ake na ndamarekagĩrĩria rĩrĩa me ruo-inĩ na mathĩna-inĩ na mĩnyamaro-inĩ. Jesu kia maithori, ore na arutwo ake atatũ Gethisemane, akiuga ndaigua ngoro yakwa ta ingĩkua, ngĩmera ikaraia ndũkanandige Baba, ndũkanandige, ngakinya kamũgũnda ka Gethisemane, na maithori
ndukana ndige mwathani ndukana tutige reke tuhoe Ngai mwega na mutugi na muigua tha Ngai ni tukugatha muno na tukugoca ni gutwenda guturirikana ona mahinda maya ma Easter Monday mwathani Ngai waria mari muoyo ni thengio ni gutwariria ona tukiririkana na waturirikania watuiguuriria ati otoria Jesu atigirwo kaburi na athie kororwa ikorwo ndariho ni uroka gutugarurira maundu mitwira nigetha haria turari utucenjio turute riri ni mututware uri ungi ritwa ria kurigoco na rikumiana ria barario thengio mwathani na gutumiriria tuthina mbe na gwitikia na twihande wega ni tondu atore ariukirie muru waku wa mwe Jesu Kristo ni oira muiganu uhoro wa vitikio uhoro wa kuriuka aria makuite uhoro mwathani Ngai wa gutoria na kurugama wega na kwihanda wega Tuguthaitha muno mwathani ria tukugera thina-ini na maithori na ruo-ini mwathani ndukana tutige ni twerekereria moko-ini maku twanana na ithuĩ ikara na ithuĩ thiĩ na ithuĩ tutongorie tugitĩre twĩkarue magaro na iruhũndũkĩro ritũ rwa mbara citũ utumenyerere ithuothe arĩa twĩtainwo nao na rĩu thukuru ihingĩtwo mwathani rũmbũiya andũ aku othe gwata arutani na aciari na areri mwathani tuhotanire mwathani gĩa kũrĩa gĩa kwĩnyuha na gĩa kwĩhumba tũiguĩre tha no turĩrie mbura mwathani nĩ tũmĩetereire na nĩgetha mwathani indo iria tuhandĩte ithiĩ na mbere na gũkũra mwathani ona tũhe bũthi tondũ wĩ Ngai wĩ tha na wĩ hinya rĩu mwathani gatagata-inĩ ka maciari arwaru mwathani kuona mĩtũnda ĩrĩa Jesu ahũrirwo mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie nĩ ũndũ wa mahurũkio ũhoro mwathani tũhe thayũ waku tũtongorie tũteithie ririkana arĩa menja wa bũrũri ririkana bũrũri witũ ririkana mwathani ũtongoria wa bũrũri ũyũ ririkana kanitha waku na ndungata ciaku onokia arĩa matahonokete amanokete matũrie kĩonoko kanitha waku ririkana ĩka maũndũ maingĩ na manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ ngatho nĩ marĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra tuohere mehia na mahĩtia maitũ no tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme mwathani etĩkĩra ona kĩmeke mbere itũ twane na ithuĩ mbara citũ ciothe atirũwe nĩ twanyiha twerekeria guoko-inĩ kũu gwaku kwĩ hinya maũndũ mothe twakũrekereria mwathani ũtũrũmbũirie tondũ ũrũmbũyanagia na mathĩna maitũ tũtirire gĩthithi gĩaku gĩa tha mwathani ũtũhe thayũ ũinamũre ngoro citũ ũtũhotanĩre kuma rĩu tũgũthiĩ na mbere tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ tũkwĩhokete nĩ tũgwetereire mwathani etĩkĩra gũthaithĩka rĩu hamwe na macio rathimo na inoro na othe makuruhaine na nĩyo ũgĩka ũguo mwathani ona ndungata yaku na nyũmba yaku nĩtũgũbataire tũgĩgwĩtĩkia mwathani tũgĩgũthaitha ũtũigue ũtũhingĩrie ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 eni mwathani aroho ngatho no tũgĩkindĩra tũkiuga na mana ti itherũ arĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo Ezekiel Mwĩcĩgi Jacob Ndatuire ndakareirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mehia na andũ maranagia ndĩ wake itangĩkua thikũ arĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo no ũira wakwa nĩ atĩ Jesu no arathamaka Nemeyo na ndethamba ndiatheraga no Jesu agĩthambia rĩmwe rĩega na thakame aonoka andũ maigire nĩ mathĩna ndĩna maingĩ nao angĩ makiuga ndahonoka njethemuka arĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo no ũira wakwa nĩ atĩ Jesu no arathamaka nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Ngai nĩ ũndũ wa mũriũ ndamenya ndarataingĩ na gũtirĩ ũmwe ũngĩkwĩra athĩna makunyanaga makaria magĩthekaga no Jesu mwendo wakwa thĩna wakwa nĩguo wake arĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo no ũira wakwa nĩ atĩ Jesu no arathamaka na rĩu Easter Monday ĩno na Jumatatũ ĩno ya mbere ya mweri wena na kiumia gĩkĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai
ucio mwega na wihinya ucio muru wake wa mumwe okire agitukwira na akiriuka ti maundu manyu mothe maria makuite maroriokio na kurwagira na murohotanirwo mutongorio muterevu wa murithio murangirwo mugitirwo mumenyererwo muhonio mumiririo mwikirwo hinya muruirirwo ni mwathani na guoko gwake kugwatha gutura iguru rianyu naguo thayu wa Ngai utangimenyeka uria utari ikaragia ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu na kuoneka na menya mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo na kirathimo kia Ngai na kia Murio na kia Roho Mutheru ikare na inyue kigie na inyue na gituranie na inyue riu o kinya tene na tene. Amen, amen, amen. Ndagera no ikarania nawe ugia na Easter Monday njega, ugia na kiumia kirathime, ugia na mahinda mega, Ngai agukinyirie wega wake na kuhotanire bara ciothe na magerio na guturirie mwihoko na kirigiriro. Gitagwo Bwana wa Inoro, ndungata Ngai muturu wa muiro. Shalom, shalom, shalom. Jeff Mugawaithira ni aguka ikihanda tha 8 thomere mohoro ma Inoro meraho ma tha 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo timu ya kuihuria Joy wa Macharia na Jomo Nyathira watakuwa area na nigetha gutwarithie tabarira-ine ya kuihuria. Good afternoon. Ona wone taikete me yama me de bayode, diga Jesu
Tukariukire mwihoko tutingituirie ria moragira Jesu metiragia nitwahotwo na wira wakwa ni ati Jesu no arathamaka. mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburuka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro mĩaraho. amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, matemo ma mohoro. Kĩama kĩa ODM nĩ gĩkinyĩrĩirie atĩ kĩrenda nuthu ya thirikari harĩ ũiguano wakĩo na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ Gladys Wanga augĩte angĩkorwo President William Ruto nĩ akahotana nĩ nginyagia o makagunĩka na nuthu ya thirikari. Na tũrĩa Mathenge wa Gati aratarĩria ODM ĩratindĩka ndereti ya kũgaĩrwo thirikari rĩrĩa kĩama kĩu kĩgũmĩirwo nĩ ngucanio cia ũtongoria. Tukienda katika mazungumzo, tutaenda tukijua ya kwamba sisi ni chama kubwa. Na vile tumesema, tutazungumza juu ya vyeo ndio, lakini kwanza tutazungumzia pia maneno ya wananchi. Tutazungumzia maneno ya devolution. Tutazungumzia maneno ya economic empowerment for our women and our young people. Nĩ mĩario ya mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga akĩaria nĩ atĩtĩrithĩtie matanya mao ta kĩama rĩrĩ marongoreirie gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari. Gladys Wanga ũrĩa nĩ gavana wa kaunti ya Homa Bay nĩ augĩte thengia wa kwarĩrĩria wĩgiĩ iturwa cia kĩũteti na thirikari nĩ mekwarĩrĩria mĩtũrĩre ya Kenya makĩria mwena wa thũgũrĩ. Tutazungumzia maneno ya human right in this country, economic justice. Tutazungumza tukielewa ya kwamba kila Mkenya ako na haki ya masomo, haki ya afya. Hiyo yote tutaweka juu ya meza. Gavana Wanga akĩaria nĩ athĩrĩirie Kenya akiuga kĩama kĩa ODM nĩ gĩkuoya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana thutha wa mĩario na thirikari, akiuga gĩtĩ kĩa mũnini wa president gĩkuma kĩama-inĩ kĩa ODM rĩrĩ tũrorete ithurano cia mwaka ũkĩte. Lakini pia ile positions tutazungumza tukisema ni 50-50. Wale wakichukua nusu, ODM pia ni nusu. Wakichukua president, deputy ni ODM. Hivyo ndio tutazungumza tukielekea. Oho Wanga nĩ amenereirie ũrũmwe wa mũng'ethanĩro akĩũria Kenya matigetĩkĩre gũthikĩrĩria propaganda ciao o hamwe na ngayũkanio cia kĩũteti iria ikoretwo igĩtwarithio nĩ ũrũmwe ũyũ. The people we are not going to negotiate with are tribalists, watu ambao wanatenganisha wa Kenya kwa misingi ya kikabila, watu wa matusi, watu ambao hawajielewi, hao hatuwezi ongea nao. Agĩribotera Inooro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Gatia. Na banene ya mbeũ njĩthĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Na kaunti-inĩ ya Kiambu atongoria nĩ mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie nĩguo makahota gũcagũra atongoria makinyanĩirie ikĩro. Amwe na ũguo no morĩtie kamĩtĩ ya IEBC ĩtarĩrie mwerekero ũrĩa ĩraheanire wa kwandĩkithia werũ andũ arĩa mandĩkithĩtio mbere ya mwaka wa 2012 tore Charles Gĩkunga wa Kariũki aratotarĩria. Atongoria matũra-inĩ no mathiĩte na mbere kuha ayuthi arĩa matarĩ mareyumĩria kwĩyandĩkithia makĩmathomithia gĩtũmi kĩa kũnyita itemi ithurano-inĩ nene cia bũrũri. Na among political rights iria constitution ĩtũhete in article 38 nĩ kũregister ta voter. Matũra-inĩ maingĩ ma kaunti ya Kiambu namba nene ya ayuthi aya nĩ maroneka makĩyumĩria ceceni-inĩ iria itwarĩtwo hakuhĩ nao, nao
nao makĩyandĩkithia makĩnyitithania kambĩini yao ya Tuko Kandi na ya wĩyandĩkithia wa mũingĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kwa ihinda rĩrĩa rĩanĩrĩirwo. Nĩ kũrĩ mũkenya ũngĩenda gũgaikia kura na no ahingĩrĩrio tondũ mũthenya ũcio agakinya hau akore ndarĩ register-inĩ, na koguo nĩ kũmaanisha this is an infringement of Kenyans' rights, political rights to be specific, na tũtigwĩtĩkĩra IEBC kana thirikari ĩno gũtũ intimidate in any way. Gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ morĩtio gũthathaũra wega mũbango wao na rĩendekithia rĩrĩa marenda Akenya othe arĩa meyandĩkithĩtie hau kabere kuma mwaka wa 2012 kwĩyandĩkithia werũ nĩguo kũingĩrio ndari-inĩ ya wĩyandĩkithia wa kĩrĩu. Ikundi itiganĩte ikiuga itirĩ irataũkĩrwo wega. Itumi wa mbere na macitangathe na make sure nĩ meta andũ forums, especially in the polling station, to the polling station egithia ginya gicagi-inĩ na nĩkuo andũ mathiaga gũikĩria kura. How comes now andũ matina biomet ana maikirie kura 2017 na 2022? How comes umuthi toro watiriri matire register-inĩ tukwa no wahara wa thirikari atunaguoya mũno kwa tatukaiywo kura na kũtora mbeũ njĩthĩ tuwe kura kwa wĩ wĩyandĩkithia ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ya ithurano magĩtangatha na gwĩkĩra imenyithia cia kũrĩa tũrani twa kwandĩkithania tũrara metha ciao matũra-inĩ. At least na gane wari erehe andũ a IEBC matũra-inĩ o itũra ina mwandĩki wa IEBC nĩguo mũndũ ũcio mũkwatie gũthikwa akĩhũthĩra fare kana thabarĩ nene gũthikwa kana nĩ mũkia wa kura kana akĩheo register-inĩ wa kĩregister. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Matemo mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Ũcio gwatũ gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũ tũkĩhagaria. Spread the joy na Equity. Muthikĩrĩria, mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Easter, bengi ya Equity Bank nĩ kũhũthĩirie maũndũ megiĩ marĩhi maku ũgĩthiĩ supermarket, inyuĩro cia maguta, mĩkawa-inĩ na kũrĩa ũthiaga gwĩkeneria. Kũmenya ici na ingĩ makĩria na ũrĩa ũngĩrĩha na kandi ya Equity, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Tago Brian Kimani na guogira teketeke na nĩ nyendete show ya Joy wa Macharia na Jomo muno nĩ ũndũ wa mathekania muno. Kuihũria Njĩtagwo Magi kuma Murang'a na nĩ nyendete Inooro muno, ndutaga wĩra wa saruni na nĩ nyendete Joy wa Macharia manyitanĩire na Jomo, especially gĩtheko kĩu athekaga ũkaigua nginya mwĩrĩ wa canjamũka. Kuihũria niĩ njĩtagwo Daniel Mathwiti, nguagĩra irima rĩrĩ rĩa Hamaguna teketeke haha kũrigania na Equity. Nĩ twendete show ĩno ya Joy wa Macharia mena Nyathira tondũ nĩ koragwo ĩ show njega mũno, nĩ matũheaga mathekania mũno na magatũma mũthenya witũ wagĩre mũno, na nĩ marũragia biũ nĩkĩo tũmendete, magatũma mũthenya witũ wagĩre mũno na akahuia kĩhũnio mũthenya. Ĩni kuihũria nĩ kuihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Kironekana maitho ngoro yakwa ĩhorete onda kuoya wakago nĩ ũhete kĩndũ kĩega thayũ wa ngoro ĩno yakwa ndwĩkĩte mbaroci waku kwaragĩrĩrie mũnyendi moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩeheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka
nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo Uja Uria Bruce Spring Nilika brother Maitha-inĩ makwa wĩ mwega Ngai nĩandirikanĩte akayo kĩrĩa kĩagĩrĩire Wema ciarĩtwo wĩ wakwa na nĩndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtwo nithania na maitho Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩire ũira Ũyũ nĩwe tuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ Toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo Wamoroni Iwa mwago Egania mwagi wake mwe Emo mwoyo Ndũmwĩtĩte mũndĩkĩira awe ndoyo witũ mwega Ũyũ nĩwe njagũrĩte tũteithanagie mathĩna Ingĩkahĩtia mũnyendi ũkarekaga menye tondũ ndingĩthothũithie riũa wĩna ruo rwĩ ngoro-inĩ Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira Ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ Toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo Kama yohoro kũrĩkia nĩtũrĩkanĩire nawe nĩmakwĩona na maitho Itho nĩrĩkuma rĩngĩ hĩndĩ nĩrĩkuma rĩngĩ Wendi wa Ngai nĩguo ũcio na ndũkĩmũrere wega Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira Ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ Toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo Ndirĩ ndona Athiĩ tũraire Nĩngũcokagĩria ngatho rĩrĩa ngũkuona na maitho Manĩ wĩrutĩri witũ tũmĩte ndũkinye haha Ndĩrona twathiĩte wega tũnyithanĩtie mũnyendi Koro watuĩka irio cia nda kwaria mandingĩkũhũna Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira Ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ Toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo Atĩa Epo mũno Ũyũ nĩwe baba witũ wa kũhorera nja wendo Na kayo nĩ mami witũ wa kũhe nyũkũ na mũiko Thiri haha no ngũmatha na ndũikarage na thayũ Ũndugagĩre ngahũna kono hana kĩndũ kĩega Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira Ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ Toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo Wanĩki wa makuti ati Ũrĩa nye Ketalesa Wema ciarĩtwo wĩ wakwa na nĩndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtũnithania na maitho Kĩrĩa ndeithĩire mwendwa kĩrĩa ndoigaga nĩ kĩega ngĩkũnengera Twĩte itua maya nĩmo maica maka Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira Ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte kĩhehenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ Toro ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo Wanjoroge Ũrĩa
Ndaigua wega. Euhano mwijoyo gikeno kia wele wito Tetie handu hega hoginya binia mwiso Ege toikie kaliko kalia tualetie tunawe Naga yetu radime na tusiale tuana tuige Ameni. Moka modena igoro eto mwita mwekere oira Uyu nivyo tuikete Kienji kia ngoro enonde ya gaiga tueka mae Ngoro davie dingi wona Ndiango manetria karikia ndire ndona mwega toyo Wape. Wekuo muno Ya tuwarukia kanigera tohote kuga. Kaego pop. Good afternoon, we're gonna quite on and she wants to get out tana. Yeah. Good afternoon, Vagido. You have Yadigeta wa masharia kama kawaida kama tawaja badi sumakiria makiria mono ya mono gato jomwanya dira Joy. How are you doing? I'm doing better than yesterday. Nice to see you. I thank the name of the Lord. Amen and amen and amen. Wakiro what ya bro? Abakuku. How say? Kwa mnona nia. Nesa vira. Where was the other ways? Gwito kuna thai mugimu makiria. Kila kitu iko chonjo. Happy Easter Monday. Happy Easter Monday too. Easter ni akindikirira wega. Yesu ni aboa. Ina soka aikara thiko ithatu. Na ariuka. Ariuka ira. Ariuka ira na kukorera na andu mararwa kiharo. Wa kama bere. Arona uko jamena hinya. Kegwire. Nakamona kunuga miaka 21. Karigo. Kokara horirwo. Kokara horanire. Kurari na bavu na majembe. Majembe no rahuranire. Majembe no miaka 21. Aya news to 21 no gakuhenania miaka. Niguo kurwa tuka nenda-ine cio kinyanire profile yake ne ngumionete. Watu karaigirire muthu kandeno engidodi. Anti dodi muno to ni na na ya boxing niriri niri mawatho mayo Watu kamuringira ha. County. Na dafati kuringa. Fati kuhura mundu kuma haha kwambatana rugongo kuma haha Njohero kwambata. Na kera ikuruka county. Akora visi cia gavana. Aramo. Akora murangirira rikuo. Abigirite kinya wa finance. Abigirite kwa finance. Aracamanira HR. Akora misara ya ruti ya wira. Na umaruga guko tutigikara. Aramura yothe. Ale Diamond. Ndio bora unagwa ndiko mundu below the belt. Sera dire kweka practical. Hago da mwana we. Achokuthira mbavu. Araharagadia account yothe. Kigina gutiri kindu. Na nda kumuhura nginya thi. Ai. Arenda gutigirira ni afunja account yo. Yothe ngima. Nda kumuna account yothe a central government. That is very bad. Arero hii baba. Wacha. Bado tujamaliza tamu. Karate mani ruoko ni rero ulikuwa huko ama ulikuwa unaona mimi nilishindwa kuingia kile no kwirora online yes na ule era round ya kana tiguo ndari ya kana na round ya mbere ore tithia round iko mitigo ya mbere amurumetie yokete hari ye vio yale fagite kutuvunjira bavu aigo bavu atukenetie ndo kama we Nakiri warakyo arorete nginya thibitari. Na ambulance iroka. Ndio yagiteine ni woronania rumu ria kuingiria. Na huku. Natengeneza kuona huku. Ole sana Babu, we love you lakini a win is a win. A win is a win. No gushide riri the boxing committee ya boxing. No tarokora na IBC ya ithurano. County I mean whatever. The whatever ya boxing ni mara committee yo mekarite thi morani kana atiriri harene irarifia yarifia nyamu tigane harari utakifati kugotha mundu ukiria no itana kiona tari ho good yo rahutirie good yo ko no tugene script good no ndibati kugo uguo no nie tondu good yo ngimithima ri ongera hutithirie hao mukonyo-ini mukonyo-ini na keru arona tondu ni orimwe ni arambire kudirita ta second ta igiri
Niko koragwo na riri. Ngiriko county ri. Akuthia ogwite. Ni koragwo na action and reaction. Eni. Ugatho no kari act. Arambire kudire. Arambe gwiciria. Kane kuite kana guceno. Agucija ne onira ri ndandikiro ni ndigukua. Yone na hurira irio. Ya hurira irio. Ya ndigukua bure. Aronda kahinya ni guthira karathira. Ndangiyuriria. Aramena ni gutaifa. Hare thau. Etagwo uppercut. Uppercut. Enda kumutha uppercut nino riu. Kana kidevu. Nona kidevu muguthe ugu. Arahitithia aina miriro. Eroka ha mukonyo-ini riu. Indo ni tari hau kana kaso-ini. Dina kinya kaunti. Aracukire nyito. Arekunja. Marakariganira kuria bati kuhutia Atana me niki ngudira ready to ni riri na kinyama kia boxing ri giko gigitungu gitauru kinyama kiu gikiragwo moko ni gitungu ru ngihota kwihimbiria kunyita kindu tondu atana hota gwika atia hambire kudididari kamwe menyete kana no ni nyamu ne sokerwo nyamu yo ne sokona mahaye mawatho mero gutire kianda gutire kuhutia kianda gutire kugutha mundu haha mutuhura ni kumaha kwamba uhure nda kana uhure mutwe no uguthagwo nda tiete uguthagwo nda ti nigetha atu akionaga John Cena makiringana ginya ku nyoro warora John Cena ayo ni wrestling wrestling korgo scripted ino ni kiria ni boxing uguthagwo ngudia nda nigetha uhingure thio enda na hingura arario wa kuhingura gukuringa gol enda wacha tufanye kazi exactly maundu mana tukionetio weekend ni maingi muno ni makuria Kasarani marari mamwe ena kana no yako makeno challenge ziko ihingirwo hau fi mundu aigweka agika challenge akanyitwo constitution ithondekwo tutigituikate riu we ni guthondeka thibitari gaku bedroom ati ni challenge soke guko mithanduku-ini egara makirio nani kuna ti kwarahura ngomi kusithetha it's very bad kama ithanduku-ini ni ada mathaa itero na ni maingi haruga kagwitwo kiama no me uthira ginya na riera kuithanduku-ini ora ingitho kuhingiro ni onako no kioniki onako no challenge that was too far. I don't know it was far-fetched it was far-fetched ni rato makia no manarega kwiyumi tukimenya ngo ahorirwo ni kamode ha mena na nyahunyo uri nyahunyo kamode matire maiguira tha mena wakarinde challenge ici ukugate munene gwenda challenge othe higo sikaba guthuthuria utanathio ka challenge ono imwe kaba gwithuthuria we mwenyewe na igathuthurio tondu you are going against koma mathaite akadera muriria thiate akome ali watiriri munene wake rike gukoma ukiro gethe mutu atekara thi mutitu andu magani anogu andu mena maundu mao ngira mwirite ate akahagi king'ang'i acio ni ruthu no kamode ruthu amwerete ithu tukomusikithia magui ni arokire afanye sasa kazi ingine ndio afanye challenge ingine yenye tutamsapa unajua kutuambia tutalala 8 hours kwina ndogi nyama nako maina koma kwina ndogi nyama nako ma you know mundu ndakoro ikoma ni kwenda urasokora ona watu wa uthi gukoma ri aria maragutara ri thiu komena indo iria siraheana ndumiriri ya kiri uratuhe tiga guthi kuoya t-shirt cia kambuni ukomaga nacio hau asa koma na cindano koma na kiro na indo icio onarakomia ki nyathira yakaire ngai na kigiriko akimwira babeka kwenda gwaku na kegi hede wanyarira ni makeigera
makĩmuoya mathiĩ makamũthipe wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya wathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya marĩkia kũmũhũra na iboko nĩguo mamũigĩrĩire mũtharaba agĩkua roretio gorogotha makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ na kinyogorogotha atumia makĩmũrehera maĩ makĩmwĩra kunda maĩ mwathani mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra Nyakuda maĩ nĩamerire tigai kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ korwo no manyarire mũtĩ mũigũ hihi mũtĩ mũmũ mangĩwĩka atĩa Thank you. Huku ni kwa Inoro FM na moshi wote inotana. Good afternoon. Muthenya wa Monday ura turathi na mbere na kuga happy Easter Monday na turakihoka mwathani ariukite thiini wa ngoro yaku na tokoriuka thiini wa ngoro yaku tugakihoka maundu maku mothe mefiti ohana atia weekend yaku ihana itawa masaria guku ni kwa Inoro jitagwo Inoro guku ni kwa Jomo Cheerio, baby. Don't you know I'm in love with you? If you don't believe it's true, what else is there for me to do? Look how long I've been waiting for you to come right in. And now that we are together, please make all my joys come over. Aterere. Ogoko irathi continuation live nginya kyo ini kidogo. Wa horio menye. Kumechokia. Iratanga muthoni ya. No gitekarathigithia. Aoria akaringia ri goko. Ainuke maundu mathi mega. Ala ngoro ndira kugirwo muzi ni muturi utuku. Niki kurathire? Ndia kihorire. Muturi ndara menye gutoka. Ndonetio. Takijita. Say that you love me, man. Well, babe,
Watu kori ni horie wega. Omuthe tukamukira thimu ciganona. Toro ni muthenya wa Monday. Halo Inoro jambo. Bwana atwe Joy. Kwega muno. Bila kile mwana wa Mukinya Joy ri. Ukakora Peter Munoro kutoka Mukinya. Yes Peter. Peter Munoro kutoka Mukinya. Ndareke kwere Joy ni tukwendete muno tondu reke kwere ma utuheaga thikiti ya uwo mathe tukaija twake na umwena jomo. Oi. Bwana atwe man. Ni de fiti muno brother. Atiriri. Ini gre ha ho muno wase tangwani ha Mukinya. Eka Peter Munoro drago dikiriria reka daudi Mukinya. Na no muhurero pro tugo izira mutikare robo wari ri. Ro rwagenda nadio ni watu kiriye atiriri Peter Munoro kutoka Mukinya ati nikenagia ni Joy Joy ni ukenagia Joy no me ni ukenagia muno tajira mundu mara matuma Joy agukenie tukemo kwa sa adeka gutheka wega mugiti ara mugiti mwega tukite arabu yari dauti kapio tukite Nere jo kyogu kia yani yoga tamani mena kyogu yani yoga tamani kaudo ke honiona ebe oki waka kyogu o wite na idogo aga putia dogo atire ni thoma akiri kaniro atire re thoma gapio ni watho magai ni maigana watho magai ni commandment tamagwete usika nego ko ta joy no he watho ga oje Peter Munoro oje Peter Munoro kana jiwe mo ya tere uga ya tere dukaneririe dukaneririe mutumia wende atirire ya we apo ti nona Peter Munoro ya hauti ta kumwejeria au nerere au nota ni ko na kuya okay da kuya au nerere au ne kuona yani ne kuona na go sigiredia no dio ete no wenda kuya atire kuya kuya ari aka ko kuya tigeta no nyete kuona wa atire Mukinya Peter Munoro ni itaji atire kuya ko dia de no dia no kuona no nyete kuona utiganu ni uriku awe no tiganu wa kuidire ja kuidire no na nete ndio itutaririe kuidire ri me kuidire pio kuidire kitu tarona no anita haya kuona ni kitu tarona okay nikani kwa nita twanyita na Peter Munoro kutoka Mukinya ndio kwenda tamuno na kwa nete kapina ndage dia rere Ngajua mahari na ndani na jitria gugu na rugu na mahewa kana jihia kuma Mukinya yuko tetale Peter Munoro kutoka Mukinya ndio ndio boro ntidirega wa Mukinya ya atire ugo no wende wokare atire unaona kitu kidani chakagari bye ndege muno mugo kana ukudumu nyera yi togo kapita bizo togo kadimu wakoro na nika ku ngeta ka kudumu ne togo kapita welcome oye yando kinyagai tegine ngoma makandu tawega inde waku erage muno ndirira gatucoka noi nane waturukia na tutingionana gerage kore inyanga igwire masathai kagerie kuonia wendane ongego karemai ona ngirere kuwe kisinge ninge mbeigwa no imagini atene wene gwakene Itorikanaga tukiaria na moire tungi akirisa batara igacoka kuri wetu na ngeriganirwo ni ngeta na mumbi wakwa na ni watunukia na tutingionana gerage kore iria ngaigwaire masathai kageria kuonia wendane ongego karemai ona ngereria kuwe kisinge nyinge meiga no imagini atende ni gwakende mobia
ngego kare mai maita mendenji ruaga keroria sumbe kana ndaruma ngaigua itare na magutai tugakoroba na ngambwira ndikaba mumbi geragia koreria ngaigua ire masathai kageri kwone wenda ngego kare mai ona kigeria kuwe kisinge nige meiga no imagine yatende ndi gwakene etigwa tadaro kisi kamotwe uragirwa kuwa ndeuke mago kare mai tando nyanaga ende ciothe ya gasai kamuruma muno kamwihane kaba mumbi agakuja kibari uciaga soko kwao geragia kureia ngaigua ire masathai kageri kwone wendane ngego kare mai ona kigeria kuwe kisinge ninge meiga no imagine yatene niguo kende Amina mama matera gane kaba mumbi atengo saria bio ginyatu sokano Gera de kore inyanga iwaire masadai Kagere kwenye ndane ngego kare mai Ona gire kuwe kisinge nige meiga No imagine yatende wele gwakende Sama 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 Ona dao rokisi None kire moto My imagination Jekere movie I want it slow Say it Ay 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 Leta kwa dele John Mandi na watu rukiria Zetu atiro bani morobaru ni modo eta kwa pita wa mokinya igai mwadhani Tabarani yako ihuria good afternoon da inyanya ere na dage kamirogo etazo na kiada Happy Easter Monday na draki hoka waku niwe fiti na urage dhina bere na jirao jega na urake nena kuhonoka na kolioka kwa mhonokia wito Yesu Kristo agema witaga Yesu kanithaga thareki Yesu Kristo turiothe tugakora tugikongwira muthenya muthaka muno makeria wa Monday ndamya ariukire muthenya wa ira no tondu muthenya wa ira ni kundu gugwitwo muthenya gugwitwo Sunday agakirogio na kwa mwana wa Facebook ndiramona muno makiria muno wa TikTok hena ka video kanini tu dekira korea mwana wa Joy wa Mashere muno wa TikTok itika register unigetha muthenya wa muthigroge gutabra Recho Jenga John Kimurigi Esther Du na kuona Jiro Kenya Ju iwe Kenya odire muru ithika muno makiria mundu wetagwo Esther Du na kuona tena sana kire kurathi huko muno wa Facebook ri nindire kudehera kindu gitagwo comment no guthina mbere na gicithomaga na tondu kure muno wa TikTok ne twaikiaga video ri thiwe yitike register hau andu gutona twina Gordon na Jomo Wanyathira kuria mwena wa TikTok ya wa Masharia Freddy Ribona na kuona tena sana Recho Jenga na kuona Mother Bobo wa Makobo kia asante tena sana orthaine wa mutabo muno makiria Jiro Kenya Jui Happy Easter Joy wa Masharia na niga kiuga Happy Easter asante tena sana na ndo wa gukoro kindu gitagwo riri konya dithirie kindu gitagwo Easter Jega Smiling songs. Wash the tears around the way tagwa Morgan. Cause Jah shall wash away all the tears from my eyes. In times when the storms and the tides are raging high.
thimo giritatu simu 2-3 ita mukinyaini abago gutuma tutikoe thimo ingi gatumakia haki gotengemani handa igwa muthuri no inuge no horo ta madondi Chago easy Monday. Hello, no. Jambo. Hello, Joy. Yes. Yeah, yes, my dad. Mwenga. Turebio. Ndaba kuma mwana wa bwe. Yene gwoe. Mbeta mora ka kumba bufore. Mora ka kwarwa. Manyata. Ko bweta muno. Aha. Uko show iko byo no turamuthikiriria. Asante Murage. Bio mo na mbere na gutu. Thank you. Thank you so much. Okay. Odani ya athi mwere cia andu othe no kuonyera marangi. Ikaraga hau. Aiki manyendaga ni uku tiga Esther Du. Esther Du ni akwendaga. Konaga ndu othe ugu. Tumuhurire. Halino. Jambo. Dole sana imekatika. Sokio kile kikigo gativa no karenga. Ithina mudi. Omode, hala inara jambo. Joy wa Macharia. Yeah. Tomoke de gwa Joy wa Macharia. Arwatia kaburo. Tikoru gegeria mudo. Nigocienda. Ndogo kana muno i. Wikwenda idicio. Ida na cia muhiki. Atago pita githina. Pita githina. Ate go Kenyatta ndira uma. Kaega muno baba itu ni ukuhona. No ngai ni munene ni ndirathi honete ngai mbere ungiona riu ni ndahota guthikiriria ithoro ngahota gwika yani ekenjuge ngai ni munene muno andu amenya ndingenina mweri ungi guku yes ani mungenagia muno na muthina mbere uguo mwitaga thank you ona turi arwaru tuigua tukenete muno ria turamuigua mitambo-ini asante sana Peter Githina mukinyire hau thank you ati muhikio no mwetu ani ginya marahura mugite Joy aterere kwa nini nakuuma sasa swanu mimi sina mtu aya uria kuura akigeithia jomwe wa mbere tafadhali alo inalo hello inoro yes jambo jomo wa Nyathira na Joy wa Macharia murega na Isa turega na Isa raka na we andi mwega muno guku ni makombo kijitagwo mwatha bob amakomboki ni no kaho makado arete mdogo kwenda tupae twa ndibo tumae twa ni kaya mukaro rogu kega ka thondeke mumero kabisa ni ukawega brother ni mutikije na Isa njega muno na mashabiki othe inoro maikare mutambo-ini asante wega matongoretio ni Esther Du ano atera hakada yani mashabiki mothe maikare mutambo-ini wa Ino FM na ndothe amakomboki thank you amothe matigwa tutinani nao kana toya muico toya muthia fiu ni wina mwihoko atumia nimekura ya aidetu yes niko na mwihoko muno hello Inoro jambo hello jambo yeah Joy yes my dear jambo gotie na wewe kegere jomo wa Nyathira utaithe kabio ndire na wewe anasi usire jathimani wa Haruthi ciana ya Stayo thank you muno Jarimana ndikimuthikiririo haha twakenanire twe nimutukenagia muno asante wega ni gwitire my life treasure wa Boyire nyageithike na my mamwe haria ndonye njero mikongi thank you na Recho Njenga kiriko na Baghdad ni na riu Jomo wa Nyathira rere na karwimbo kero karetwo baba njiguira thai mungithakira hau to ngigwe ngenete muno taira hanini jathidi gukua ngoro ni maria ndiragerera jathidi gukua ngoro ni maria ndirerwo gutia maitho makwa iguru wi baba gutia maitho makwa iguru wi baba asante thank you jathidi gukua ngoro ni maria ndiragerera jathidi gukua ngoro ni maria ndirerwo gutia maitho makwa iguru wi baba gutia maitho makwa iguru wi baba ndotare kindu na kwarwo na uge iria thina oka
umuteithia no Ngai sira muthini utuagwo ni Ngai baba njiguirana ngende mwana waku baba njiguirana ngende mwana waku baba njiguirana ngegenya maingĩ baba njiguirana nĩrugetwo mũno baba njiguirana nĩnjamĩtio mũno baba njiguirana nĩnjamĩtio mũno mũndũ ũtarĩ kĩndũ nakoragwo na uge rĩrĩa thĩnaoka mũmũteithia no Ngai sira mũthĩni ũtuagwo nĩ Ngai baba njiguirana ngĩndĩ mwana waku baba njiguirana ngĩndĩ mwana waku kendo usiape kaidea baba njiguirana nĩndĩrĩte mũno baba njiguirana ondũ ndĩ mwana waku baba njiguirana ondũ ndĩ mwana waku mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndakoragwo na uge rĩrĩa thĩnaoka mũmũteithia no Ngai sira mũthĩni ũtuagwo nĩ Ngai baba njiguirana ngĩndĩ mwana waku baba njiguirana ngĩndĩ mwana waku Ayuba eririo na maũndũ maritũ mũthenya ũmwe Ngai akĩigua ihoya rĩake Ayuba kĩrathimo na kĩndũ na kĩngĩ Ayuba kĩrathimo na kĩndũ na kĩngĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ nakoragwo na uge rĩrĩa thĩnaoka mũmũteithia no Ngai sira mũthĩni ũtuagwo nĩ Ngai baba njiguirana ngĩndĩ mwana waku baba njiguirana ngĩndĩ mwana waku kuihũria Joy wa Macharia mũtumia wanda akoragwo etereire Ngai amũrathime na mwana kĩrere tondũ nĩwewaĩire Sara mwana ũkũrũ-inĩ ũkĩmũrathima na kĩrathimo gĩaku ũkĩmũrathima na kĩrathimo gĩaku mũndũ ũtarĩ kĩndũ nakoragwo na uge rĩrĩa thĩnaoka mũmũteithia no Ngai sira mũthĩni ũtuagwo nĩ Ngai baba njiguirana ngĩndĩ mwana waku baba njiguirana ngĩndĩ mwana waku mũthĩni wa Ngai akũragia no Ngai sira mũthĩni ũtuagwo nũũ sira mũthĩni wakiri no Ngai Ngai rũcirĩrĩre kũrĩ rũcitũ rũcirĩrĩre kũrĩ rũcitũ mũndũ ũtarĩ kĩndũ nakoragwo na uge rĩrĩa thĩnaoka mũmũteithia no Ngai sira mũthĩni ũtuagwo nĩ Ngai baba njiguirana ngĩndĩ mwana waku baba njiguirana ngĩndĩ mwana waku etagwo Jathi mana rwĩmbo rwĩtagwo njiguirana na thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩtia rwĩmbo rwaku nĩ twagũthakĩra rwega gakue ngoro baba mashabiki witũ akĩraga maguta kũrĩa mwena wa flyover Jethiman kũrĩa mwena wa TikTok nĩtũkugĩte nĩtwĩkĩraga video kanini gagũkĩra andũ karibuni tena sana kũrĩa mwena kwa Joy wa Macharia andũ mwena kwa Joshua Nyathi airĩtu mũkenio nĩ Jomo tafadhali Jomo nĩarecokia mũno ũtirĩ ndĩkorwo ndu atĩ rĩu wewe ikaha no ũragĩthio nĩ boys atĩrĩrĩ du thĩna wĩha okay kuma thaa ici thimũ yetu kwamũkĩra nĩ ciairĩtu exactly Rachel Jenga rauga nĩoka Wamboi akauga happy Easter ndaka sana thank you mũndũ wĩtagwo Priscilla tuned from Rungai I love you guys Priscilla I love you too Priscilla kutoka Urungai thank you Priscilla Karo arauga happy Easter thank you Karo happy Easter to Esther Dua akauga penda nyinyi tena sana Esther Dua pana Steve Tanga from Githumu Kandara huyo ni wako Shingasha kauga tuned tena sana thank you Sharon mtoto wa mama tuned from Bere Sharon Caron present Salidiva present thank you Sharon mtoto wa mama akauga salimia Gordon Z
Never. Bobo kanga doka kama kawaida. Thank you Bobo. Happy holiday kwa family ya Jegawa Godhome mwena wa Gatodo South. Flomena Shomba kuma Kiamori tuko live mbaya tena sana Joflo. Asiothe na mudo tako pain killer kule mna wa TikTok ine ya Macharia na video to wekirete. Yes. Anato wethi na brena gutabura meje yo gekenyo ne Jomo gekenyo ne Gordon. Kwa team Gordon, kwa team Joma. Kabaya ruo. Weka mawe. Weka mawe. Nyama nino hole Gordon. Nino hole Gordon. Tukiga nero ha nino hole Gordon. No, on a serious note. Yes. Jera muthoni thimu ino. Yes. Muthoni ndiwe thimu. Kama gana mwana muthoni. Hena maundu mamwe tutangithinda tugikathi. Na kamawe hapo. Muraigirira mawe ha. Mwana uriku. Yaho. Moko gutinde. Aya twende 1 2 go twende sasa. Sukuma weka. Ona Gordon wega. Ona Jomo. Aya weka mawe 1 2 3 twende sasa. Athuri. Kaduka irwo ni mumiru ucio. Kole huru kira inoro. Nikoda muthie na mbere kana kinye hau. Nikoda muigire wingine. Kola ringine. Ai isoka. Nikoda muigire wingine. Muigire nini? Tuone ni atia. I give up. Kidogo tu. I give up. Kidogo tu. Mani de basma. Tubonge. Kamiliano tubonge. Mungu Baba wilonge. Gospel time now.